Mauma. Kiona betekira. Geterera thie. Kigai ngamarariyo makaharuka. Aya wamuza. Anyway. Bwo kireketie gukinya. Haha. Na mwikirira wake ni tumite menya ni gitonga. Oro bonde yaragia. Mundu ena indo ciake orona. Nĩ toko nĩ marathamba bũrũri. Nĩ ngũmwĩra ngũmwarĩria. Ndagathiĩ. Actually thirikari nĩ ĩkũndĩha tondũ ĩrenda andũ no convince andũ matigathiĩ nja wa bũrũri. Mũno makĩria itonga. Arĩa matarĩ. Acagĩria batara acha aciangĩrĩ nĩ mehũmbĩrĩria kwana. Nĩguo. Nĩ marahũkete. Nĩ wĩra wakwa nĩ gũcokanĩrĩria itonga. Nĩguo. Ngamera tafadhali nĩguo kwanya. Mũtigetĩkĩre kumagara. Nĩguo. Tũratherera. Nĩguo. Ngatho cia mwanya ngũnyĩte ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ Njoki Mũhũngaĩrwa nĩ marĩkũ maya tũhũngĩirwo na bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra na njĩra ihana atĩa. Ĩ nĩ maya maroima gũkũ na marathiĩ kũ. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania haha twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka kĩrĩa kĩragĩtũma andũ makorwo magĩkinyũkia na makoiga kaba kũraya na mũciĩ. Na gũtuĩka andũ a Mũrang'a ndoiga matirĩ hau nĩ ngeretie kũruta wĩra mũnene mũno. Karibu sana. Tamaina. Yes. Horo wa matuko. Gũtirĩ na kaũru. No wĩmĩrĩirie. Mũno. Okay. Niĩ ndĩraugire gũkũ ndirathama. Itanga iria cirauga kaba mũciĩ. Rĩu ndĩramaroiga nĩ tũkũria mũciĩ. No rĩu no menya rĩu handũ ĩgĩtindĩkagwo mũno rĩu ĩgakiuga yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ma nĩguo gũthiaga. Rĩu no nĩ tũrakĩaria na andũ na nĩ ngũkwarĩria tũgĩikare oro. Niĩ ndahota gũthenduka. Cia gũthiĩ. Ũndũ ndũĩyo. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Na nĩ ngwĩciria tũkwaria na arĩa makĩkinyagia ũhoro bũrũri mathondeke gĩturwa thirikari-inĩ.
mahe gĩa kwarĩria andũ batigathi kwanza kĩu gĩtĩ kĩa tũrĩnjũĩ kĩũraiga no he gĩtĩ kĩho kĩretwo kĩa government spokesman kĩu nĩ kĩagiria anga mũndũ nĩwe wagire kwandĩka marũa kĩrĩ oho atĩrĩrĩ no marenda kwandĩkana kweri wenda kũnja gũtirĩ andũ maikĩtie arĩa maikirie tondũ nĩ gũcokio kĩracokirio riko rĩ arĩa ma-applyĩte anga matiakinyanĩire wĩikie kĩharo no rĩu rĩ twaririkana kĩrĩa share Murang'a mũkĩrĩ na share githĩ ndũgire kwanyu nĩ Murang'a twĩna share no rĩu gĩthurano gĩathira mũndũ aroragwo kaunti ĩrĩa umĩte ndaroragwo kũrĩa aikirie ndaroragwo akete atĩ ningĩ mũndũ akinya hau ũkeyũmia ningĩ rĩ mangĩmenya atĩa kana kũmenya na kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ kwaria hau rĩu kũringana na mathĩna marĩa mekuo rĩ thĩna nĩ mwarimũ wathiĩ hau ũkamĩra niĩ kwanza niĩ na mũgua ndamwĩraga thirikari nĩ ĩno kwĩrwo atĩa na mũciĩ maũndũ mothe nĩ mega gũtirĩ na hũ ngĩthira ndandume ũmũthĩ tũkwaria hena tũmatunda ĩrega kũrĩhera nĩ twega watũmanĩirwo nĩ mami witũ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru nĩ akũragia matunda mũgũnda wake macio nĩ mega rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkĩgayane matindwarĩte gĩkiuga atĩrĩrĩ ndũgũ nĩ makinya nĩguo rĩu rĩ otho watho wa kũgayana nĩ ũkĩ ũrĩa ugĩte watho wa kũgayana kiuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna ciana egere ũrĩa ũtarĩ tombaka watho wa kũgayana ũgatombaka no ndakĩkũgaĩire nani ndũkĩũĩ no ndĩgĩcokia guoko tiyo ĩtagwo ndũgũ na ndũrangwĩraga ũgũrĩre cai nĩ wakĩrĩire no nginya ndĩthuka ndĩgũthukĩra wega mũno tweterere oro ũguo maũndũ no mekwĩonania ndĩrona kwĩna ndĩtũ nyingĩ ira maũndũ makĩrĩa marathire atĩa maũndũ maya ma finance bill maratwarire budget nyamũ ĩyo finance bill ũtukũ wa thaa 4 no rĩu kuma thaa 3 ũmũthĩ nĩguo mekwanjia kũmĩcirĩrĩra koguo ũmũthĩ mbunge gũgũkorwo kũhana mwaki ũguo ũmũthĩ ona kũrĩ marathira gũkoma tene matingĩthiĩ gũkoma tene tondũ rĩu no mwaka mambe maithome na kũratuĩka ĩna page 500 rĩu ndũngĩthiĩ kũ-debate kĩndũ ũtathomete nĩho wandĩkaga mũndũ kamwĩra we ũkũrutia page ĩno nginya ĩno ũĩ-summarize thikũ ici mambunge nĩ maheagwo researcher o mũndũ ena team ta andũ ana ũguo ũcio matirĩ thĩna matinogaga ta maka rĩu tene mũndũ nĩwe wĩkagĩra research no rĩu watho nĩ wacenjirie mbunge ta ici igĩrĩ ũguo kuma 2010 nĩ makoragwo na assistants a kũmateithĩrĩria wenda gwĩka research wĩna andũ a gũgũteithĩrĩria maragĩtwo mahecimiwa rĩu rĩ twabe tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndeto ũyũ njĩra harĩa kwenda twambĩrĩrie tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya tax bill debate to rock parliament na tũgakĩrwo atĩ Kenya Kwanza karatathi ka mbere tũrerwo atĩ Kenya Kwanza ũmũthĩ ĩretwo acid test in the quest to pass controversial finance bill ũmũthĩ gũkorwo gwĩ kũhiũ mũno makĩria togwa korwo kiuga nĩ tondũ kwĩna pressure kuma kwĩ mwena wa opposition nĩ tondũ nĩ mehĩtĩte nao atĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩgũthiĩ na mbere na atĩ kwagĩrĩirwo kũnyanyihio magoti no ti kuongererwo Azimio marakiuga atĩ kũringana na ũrĩa finance bill ĩno ĩhana no nginya mangĩkorwo makĩmĩtemania thĩ o ũrĩa ĩhana yothe entirely ona na tũrakĩrwo ĩgagĩkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ karatathi ka namba 4 ndeto ĩno haha nĩho ĩtambũrũkĩirio na njĩra ndaya mũno makĩria na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kimani Kuria wa kũrĩa Molo ena wĩra mũritũ mũno makĩria mũno macia nĩ haha nĩ weragwo nĩ gũkuĩte mbũri tano rĩu ũrĩa enaguo ũmũthĩ rĩ nĩ wĩra mũritũ tondũ wa mbere he maũndũ aracenjirie mũthenya wa ira na matirarĩho mbere ĩyo ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaragia ũhoro wa housing levy araugire andũ nĩ mararegire levy na nĩ mararegire 3% rĩu mũkũrĩha 1% na mũkũrĩha igoti aracoka araiga atĩrĩrĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩha mbeca nyingĩ akũrĩha 2,500 rĩu mũrĩrĩhaga 1.5% atĩrĩrĩ koguo rĩu tũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ na tũtigagĩcokerio thutha wa mĩaka 7 ĩrĩa ũraregaga matiakĩhinya makĩria nĩkĩo ndakwĩra rĩ gũkorwo gwĩ kũhiũ hau nĩ kĩana matwĩkĩra tondũ rĩrĩ ambotige we mbohorere tondũ rĩrĩ nĩ inyuĩ mwaregire mũgire mũtikwenda levy
Riu referee kiria andu mendaga ni tarĩrio wega mbeca ici cigũthiĩ kũ irĩcokio atĩa mũndũ tondũ ti andũ othe marakĩona nyũmba nĩ cia andũ anini andũ marenda matarĩrio wega Kreke ngĩkwĩre ũndũ ũngĩ ũracenjirie hwaĩ Apotige riu nĩ igoti 1.5 rĩu 1.5 nĩ igoti no rĩrĩhaga 1.5 ya mũcara waku 1.5 ya mũcara na mdosi nake no akũrĩha ona kambuni no ĩkũrĩha koguo nĩ 3% ma ngai no rĩu ndũgacokerio thutha wa mĩaka 7 wa kerĩ wĩra-inĩ anjona wa kerĩ maraiga andũ maigire atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ kĩgĩna gĩkĩ marauga gĩtigũtwarwo kĩbeti-inĩ gĩa thirikari gĩgũthiĩ kĩigwo handũ kando tũrenda kũmenya nũ ũkarũgamĩrĩra mbeca icio ramwĩtaũ kuria arauga atĩrĩrĩ hatikĩrĩ thĩna mbeca icio cigũgĩthiĩ kĩbeti-inĩ gĩa thirikari rĩu cithiaga kũndũ gwĩtagwo consolidated fund harĩa magoti marĩa mangĩ mathiaga ici 1.5 twarengwo tondũ andũ maigaga atĩrĩrĩ korwo nĩ ta hustler fund rĩ uga atĩrĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ici na nĩo marĩakaga nyũmba rĩu andũ maiga matikwenda cigwo kando rĩ tutigũciga kando tũgũcitwara kĩbeti-inĩ gĩa thirikari na nĩ ciagĩtuĩka igoti na mwarĩha nĩ twauma hau anga nĩ mathiĩ mũno hau rĩ atĩrĩrĩ matikiuga pei ĩkoragwo cigana nĩ thate pei ĩkoragwo 27-28% kũringana na mũcara waku no rĩu tondũ rĩu ĩno 1.5% nĩ yongererwo rĩ basically nĩ kuga pei nĩ yakinya ta 30%. Kaĩ matangĩkiuga ũguo no hũthũ no ndũ rĩu makenda kuga atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ cia gwaka manyũmba no nĩ meranĩire manyũmba na makiuga manyũmba maya nĩmo megwĩkĩra megũthondeka wĩra wa imwana na mabundi rĩu no mũhaka mathondeke na nĩkĩo andũ marathiĩ tondũ andũ arĩa mena mbia nĩ marathiĩ tondũ ndona ngathĩti rĩu rĩ tondũ nĩ tũrĩkĩraga na haici mĩũrĩo mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mbeca ici no ciakwa ona ndaruta rĩ no ta saving ndĩreka handũ rĩu nĩ kũratwĩkire andũ nĩ mararega ũguo andũ nĩ marega kũigĩrwo mbia maraugire thirikari ĩno nĩ ĩkaima thutha wa mĩaka 5 rĩ thutha wa mĩaka 7 tũgathiĩ gwĩtia mbia rĩu makĩrwo ko mũtikenda gũgacoka gwĩtia rĩ mũgĩtũnengerei mũthiĩ mũthiĩte yani rĩu ciarutwo nĩ ũguo we menye nĩ njũra nago rĩu weweterere nyũmba no wega maracoka maraiga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩretwo turnover tax tene maproposete ĩkorwo ĩ 1% rĩu nĩ ĩrakinyire 3% o ciringi waingĩria ciringi igana ũguo kana nĩ baida kana nĩ hathara ciringi 3 cirĩthiaga gwĩ thirikari turnover tax okorwo wĩna biacara nini TOT ĩrarĩ 1% no yarĩ implementwo January mwaka ũyũ no nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ rĩ ndĩa implementirwo rĩu marongerera kuma 1 nginya 3%. Okorwo nĩ maguta ma betũrũ nĩ mekuongererwo na 8%. Rĩu cikinye 16%. Na tondũ tũrerwo atĩ tũrarorwo harĩa hatarĩ hega rĩ hau hega nĩ hatatu tondũ rĩu rĩ rĩu nĩkĩo mũingĩ ũraiga atĩrĩrĩ magoti maya number 1 nĩ maingĩhire mũno number 2 tũtirona wĩra ũrĩa mararuta tũngiuga haha tarĩu okorwo nĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ tarĩu kandi ya NHIF ndĩraruta wĩra andũ marenda kuona mũtaratara wa thirikari ũkĩruta wĩra okorwo nĩ macukuru matirega kũheo mbia maraheirwo mbeca nini mũno kiumia gĩkĩ kĩrathirire na nĩ gũteta maratetire okorwo nĩ magavana matirega kũneo mbia cia kũrĩha mĩcara no mũhaka mambe matete andũ maraiga atĩrĩrĩ tũrenda kuona wĩra ũkĩrutĩka hau naho thĩna ũrokĩra ngwĩciria bill ĩno niĩ ndonete ta kũgucanĩrio mũno especially ũhoro wĩgiĩ house levy ndaigua nĩ megwĩkĩra 1.5 ndĩronaga andũ rĩu nĩ mekũhorera no nĩ ndĩrona ndĩkũhorerwo nĩ atuo rĩu nĩ igoti rĩrĩa mũndũ atagacokerio mbeca icio ngwĩciria hau rĩu na nĩkĩo tũrona tarĩu kũrĩa mwena wa western ndĩrona andũ nĩ mebangĩte na mamenyekanĩte ũrĩa magũkorwo magĩikia kura tarĩu kũrĩa tũrerwo atĩrĩ western Kenya rĩ no andũ erĩ tu out of 11 MPs marasapoti bill ĩno na tũrerwo atĩrĩrĩ 7 nĩ maugĩte wega they will vote against it na ũguo nĩ kuga andũ nĩ mathitambĩra kwĩyarĩra andũ nĩ marambĩtie kwaria especially tiga rĩu no mwena ũyũ witũ andũ matiraria mũno no mĩena ĩmwe nginya andũ nĩ marathiĩ kĩng'ang'ainĩ na makoiga no wĩ ona gũkũ mwena wa gwitũ rĩ Wamũcomba nĩ arĩtie na he MP wa kuma Nyĩrĩ
onake nĩ areyaririe araiga onake ndekũmĩ support no nĩ atarĩ Ũcio ndamenyekete nĩ ũrĩkũ? ndiraririkana rĩtwa rĩake no nĩ wa Nyĩrĩ onake araugire niĩ tũtirĩ hamwe na mbirũ ĩno no rĩu andũ a Mount Kenya rĩ tondũ nĩmarenda kuonania mũno me thirikari-inĩ rĩ acio nĩ megũikia kura na mekũmĩ support na kwĩna angĩ na nĩkĩo ona president araugire atĩrĩrĩ kura ici nĩ citangathwo tuone ũrĩa mũndũ araikia tondũ kũngĩtuĩka nĩ gũtuĩka kura nĩ thiri nĩ mbirũ ĩyo no ĩgwe ndeto ĩno mũnene rĩ tũtambe tũthiĩ mbere twahota gũcoka oro hau tondũ ndĩraiganĩra biũ atirĩ thĩna no rĩ na o hau by the way karatathi ka namba 4 turerwo majority of Kakamega legislatures vow to vote against finance bill no ithiĩte na mbere na gũkiuga ũrĩa mbunge meyarĩire no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ aya Kakamega mathurĩtwo na maingĩrĩte thirikari kana na aca aingĩ nĩ Azimio koguo nĩ opposition ona andũ acio angĩ maraiga nĩ megũikia kura acio erĩ aingĩ nĩ a Bungoma na Bungoma maikirie na thirikari na kwĩna angĩ erĩ maraiga ũũ makaiga ũũ matirĩ maramenyeka harĩa marĩ marakwarĩrio makaiga matigaikia marĩrio makaiga nĩ gũtũkana kibeti maita maingĩ no makawarĩrio koguo no gũkũhũthĩka kĩndũ no mũhaka ndũngĩthiĩ kũhĩtũkĩria mũndũ budget ahũthĩre mbia we agũtige hau akwĩre Ngai akũrathime wekega mũno thank you nĩ ngathĩti karatathi ka namba 4 ngathĩti ya People Day tũno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria no wĩthomere na nĩgetha wĩigue ici ciĩgiĩ magoti na tũgĩthiĩ na mbere no wega ngũririkanie na mbeca ciringi 300 na iria tũgũkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ twĩna nonsense mwari wa ng'ethe nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria teng'era thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa paybill number 5703131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ikire 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 paybill ni 5703131 account ni mwandĩke kiugo jaza ikire 99 hatari nganja ni ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 ikigera thaa imwe nonsense mwari wa ng'ethe ni ukumwona haha tugithina na mbere na kumurika ciĩgiĩ maria mekĩrirwo ũritũ reke twambe to break na kaundu gaka kega ni tondu riu andu aria magiteng'eraga karatathi ka namba 1 andu aria makoretwo makirirũkithia bendera ya Kenya na makoretwo makibreak record muthenya wa ira etagwo Faith ũyũ etagwo Faith Kipyegon arabunjire record igĩrĩ ati kwa Samuel ndonire Ngai ati arori ya githamia kandu ndetĩkagia yani urateng'era ni ndĩrĩria mutumia toto na kuhanda mwanga tũgũcenjia rĩu kwa tukara rekathĩ araugire koni oĩ angĩabanire na mahenya tene na ira mararĩ kũrĩa ona Wamanyara mararĩ kũrĩa State House na ndĩrona Faith Kipyegon ararĩ na family yake hau na nĩ akorirwo agĩtugwo nginya na nyũmba na milioni 6 arahirwo nyũmba haha Ngara icio nĩ iria ciakirwo hĩndĩ ya uhuru iria ciarĩ cia affordable housing nĩguo ndaciathire koguo itirĩ ciathira rĩkĩo ndakwĩra waria wega na andũ arĩa me thirikari-inĩ ona andũ arĩa magĩire mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa maguka baitũ tondũ ndoragia kĩũria kĩu nĩkĩ guka atarĩ mĩgũnda mĩnene arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩo monire mĩgũnda ĩyo koguo nayo okorwo nĩwenda nyũmba ici cirakwo tondũ nĩ igwakwo nyũmba 200 o constituency rĩ arĩa wega na mũmbunge waku nĩgetha akĩandĩka list ya andũ arĩa 200 makaheo nyũmba icio rĩ itiraheo andũ arĩa kĩrĩa maretagwo ndũĩ ndĩrona kwĩna list no nĩ nyũmba icio reke ngũrora gũgathiĩ nyũmba ici kaheo mũndũ ũkahota kũgũra na tuga mauga thirikari araiga nyũmba ici cikendio 3.9 million koguo ti mũndũ wothe ũngĩhota kũgũra koguo wewe ũkayo no ũhote kũgũra rĩ ũrĩhe na mĩaka 10 rĩ ũrĩrĩhaga 300 kana 400 mwaka nĩ wanyita koguo we no wĩkĩrwo list-inĩ athĩni magateithĩka na ũkorwo okorwo wĩ mwanake na ndũrĩ wĩra nĩ ũkaheo wĩra wa mwako okorwo wĩ bundi wa mbaũ nĩ ũkaheo wĩra wa mĩrango okorwo wĩ bundi wa gũcinĩrĩra nĩ ũkaheo wĩra wa ndirica okorwo we ũhũraga tũrathi nĩ ũkaheo wĩra wa tũrathi nĩ wanyita na nyũmba nĩ kahakwo rangi ake we rĩu maina kĩhumo wĩna mbeca rĩ oka ũgũre nyũmba ĩyo koguo rĩo korwo itarĩ na mbeca icio na niĩ ndingĩona nĩkĩo ĩretwo affordable we no ũhote kũ afford milioni 3.9 mĩaka 10 kaingĩ mortgage ĩrĩhagwo na mĩaka 15 no ũngĩhota kũrĩha na mĩaka 10 no wega watho ugĩte atĩrĩrĩ no mũhaka ũrĩkie kũrĩha mortgage yaku wĩna mĩaka 60
Gũkũringana rĩu harĩa ũkwambĩrĩria. Mĩaka 60 rĩ, nĩndigĩtie. Ndakiuga rĩu koguo we wĩna mĩaka mĩingĩ ya kũrĩha rĩu no ũrĩhage hake tũnini. Mahe kĩbaũ. Ona mangĩenge. Ũguo nĩguo gũgathiĩ okorwo wĩra ũcio nĩ ũkarutĩka. Aria na MP wanyu wega mũrehe haha show. Mũtumberie. Thaa ici nakĩonekaga mũno ndũĩ rĩu thaa ici nake. Tiga ndũĩ we wĩna gaturwa nĩ ũrĩ mũrayo kaikare haha. Arĩria andũ aku mũnene. No kĩrikane ũnjĩke namba 199 nĩgetha ndikamenyeke nĩ niĩ. Ũnekagia rikogo. Aya, nĩtũrakĩona president yakorirwo akĩmatuga kũrĩa thingĩro-inĩ ĩrĩ no tuge nĩ njĩra njega mũno. Correct. Tondũ andũ aya matikoretwo magĩtambũrwo mũno kũringana na ũrĩa tũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũrirũkia bendera na kũrĩa. Na koguo no njĩra njega mũno nĩ marĩhagwo na kũrĩa. Marĩhagwo. Makarehe ndora. No rĩu nĩ marĩhaga igoti mwena ũrĩa. No rĩu watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo warĩha 20% igoti mũrĩmo rĩ, wakinya Kenya nĩ ũkarĩha 10%. Nwanyita. Nĩgetha igoti rĩaku rĩũke 30%. Ciũke 30. Ningĩ marehe ndora gũkũ nao matigathiĩ kũhitha ta mbunge andũ ona magĩthiĩ gũciũmbũria. Wega wa andũ arĩa mahanyũkaga rĩ mathiaga gwaka ũngĩthiĩ Eldoret nyũmba iria nyingĩ ciakĩtwo kũu ciakĩtwo nĩ ahanyũki. Koguo ahanyũki nĩ mendete bũrũri wao no matitwaraga mbia ciao na nja mokaga gwaka gũkũ. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ tondũ andũ aingĩ arĩa marĩ ngumo na mahenya na mũbira na maũndũ ta mau rĩ makora nĩ mathĩnaga tondũ rĩu ndũrahota kũhanyũka. Ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithio atĩ nĩ ũgakũra na nĩ ũgatiga kũhanyũka. Amera kwĩragwo wainaga nĩakaga atĩa? Nĩ aroragĩra. Rĩu mbeca ici marathũkũma nyingĩ thaa ici rĩ nĩ mathomithio kũ-invest magacĩre ũkũrũ-inĩ. Nĩguo nĩ wega nĩgetha mahithie matikanagĩtũrĩrie na marĩrie andũ arĩa. Tondũ rĩu mũtumia ta ũyũ angĩgakũra akinyia mĩaka 70 rĩ anjie kuga thirikari nĩ yandekereirie. Serikali saidia. Ona ti mũgwanja na gĩkinyia hau agĩteng'eraga. Nĩtũkotera macira ma cũcũ. Aya nĩ wega tweherere ndeto ĩyo nĩgetha tũthiĩ harĩa rũgongo rĩngĩ tũcoke nĩgetha tuone we mũkunyanĩri na mũthigani mũnene. Ũngĩthiĩ karatathi ngathĩti rĩu igatĩrĩrĩ Haji set for Aspirable's job as MPs clear him. Na ndeto ĩno karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Nurdin Haji na ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩhĩtũkio gũtuĩka mũthigani ũrĩa mũnene mũno agĩtongoria department ya ũthigani kana ya NIS. Wamwĩta mũthigani ũratũma iguĩke ta atarĩ mũndũ mwega. Nĩ athuthuria aya nĩ andũ athuthuria na nĩo meraga thirikari ĩnagania ndarathiĩ wega. Na mũndũ ũyũ mũtongu nĩ arathire na mbia ciake nĩ araumire bũrũri marutaga wĩra ũcio. Ĩrarĩ kamĩtĩ yao nĩ mbunge yothe ĩrahĩtũkirie na nĩ waiguithanĩirie mĩena yerĩ andũ a opposition na andũ a thirikari marauga nĩ tũmũnengere gĩturwa kĩa karuta wĩra twethe DPP ũngĩ. Rĩu nĩ kuga rĩu nĩ mũhĩtũkia atirĩ rũtanga. Atigetie tu okuoya Bible. Okuoya Bible. Aiga Bible thĩ ũguo. Ambĩrĩrie wĩra. Ndeto cia mũthuri ũyũ rĩ. Na nona rĩu athiĩ atateithĩtie mũndũ wa gwitũ. Imagine akĩũra aratigire ateithio Omolo. Mũndũ ũrarĩa aragĩteithĩkire ndagĩka ya mũico. Ithe iratigwo ndĩronire mwandĩkĩte ngathĩti-inĩ. Ayo cira ũcio tũranĩrio. Cira ũcio wake rĩ. Onokorwo ngukumia kũrĩa NYS. No ko hena hitho hanagĩrio rĩ nĩ wathiĩ mahithũrĩrie Waititũ. Ndagakorwo ĩgĩtereire hau stage na bathi nĩ hĩtũku. Bathi ĩthire tene. No ko he kĩndũ mũndũ abataraga gũthiĩ na kĩo rĩ. Tu ndakio ko he hitho ĩho rĩ mamũhithũrĩrie. Ko nake rĩ akĩhithĩte ciothe arĩ o wiki. Wĩra nĩ ũragana no wonekaga na nĩ tini ndauga. No rĩu wĩra ũcio marutaga nĩ wĩra wĩ kinyi tondũ nĩo magiragĩrĩria terrorism. Tondũ andũ makĩbanga maũndũ moru acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmenya. Maũndũ ta arĩa makĩkire Shakahola matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka angĩkorwo NSIS nĩ arutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No thĩna ũrĩa warĩ ho tene ta rĩu hĩndĩ ya Moi rĩ aya nĩo mathiaga kũnyita andũ arĩa mararia mareyaria kuga thirikari ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo matiagĩrĩirwo nĩ gũcoka njĩra ĩyo magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wao ũrĩa katiba yugĩte. No ti gwĩragwo atĩ Maina wa Kĩhumo rĩ araugire ũũ rĩu ndaroneka kũrĩa rĩ gũtiagĩrĩire ũguo. Tũkĩhoka ona thiĩ kũu rĩ rĩu nĩ tũrakiuga ndathiĩ wega.
tigo ndakiuga mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kuona ũgwati nĩ ũndũ wa kwĩyaria arĩa marĩ ho mbere yake nĩ marutire wĩra ũtarĩ mwega na nĩ mohaga andũ nĩo matwaraga andũ Nyayo House wathiaga ũkahingĩrwo rumu wĩna maĩ ũkaikara thikũ ithatũ maĩ-inĩ ũkaimwo irio ũgatwarwo kamĩtĩ ũtatwarĩtwo igoti-inĩ marutaga wĩra ũtarĩ mwega na hanini matũthũkĩirie njamba yarĩ ya bata mũno gwĩtwo Matiba ya thabatha ya kũrĩa mũciĩ na nĩ ũkĩũĩ so magĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na marũmĩrĩre watho okay nĩ cia mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji rĩu reke tũkĩone mwena ũcio department ĩyo nayo ũrĩa gũtwarithia ĩno ĩngĩ nĩ yagĩtwarithirie ũrĩa yakĩhotire kũringana na hinya wa harĩa arakĩrĩ correct na rĩu gĩtĩ kĩu nĩ gĩatuĩka vacant rĩu kĩu nowe onawe mũndũ raihũria qualification nĩ kĩĩ maheanĩte no makorwo thomeire watho nĩ na koguo rĩu haha nĩ andũ arĩa makĩrĩ mawakiri nĩ magĩthiĩ morio wĩra ũcio nĩ tondũ nĩwe ũthitangaga andũ ĩni makiri makĩona rĩu kĩrĩa wĩra no nĩ ũmwe ndakwĩra wĩra wa spokesman wa thirikari ũcio rutagwo nĩ journalist na hatirĩ mũndũ wa apply te ona no apply mũtikĩnjarĩrĩria mũtikĩnjarĩrĩria tũthi na mbere tũthiĩ thĩinĩ wa tũthikĩra thikara namba 8 na we harĩa wikarĩte no ũnjarĩrĩrie we ndagĩkorwo kũrĩa saa ira nĩ waregire we harĩa wikarĩte rĩ from how you sit nĩ njũĩ no ũnjarĩrĩrie nĩ ngwaria kana njarie nao nĩ kemenya ngona sai ũyũ nĩ wa kambuni County secretaries to earn 230,000 more in pay review. SRC rĩ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthũrima marĩhi ma county secretaries ma county secretary rĩ nĩ andũ arĩa nĩ ta namba ithatũ thĩinĩ wa county no ũkoragwo in charge ya civil service ya county ũcio nĩ ugaga bodi nĩ yandĩkane bodi nĩ ĩbutane nĩ ta Kĩnyua rĩu thaa ici no ĩkuo ici nĩ Felix ndaigua andũ magĩteta Felix nĩwe wĩkuo thaa ici rĩu county secretary nĩ ta namba ithatũ thutha wa governor deputy governor rĩ mũndũ ũrĩa wĩna hinya piũ thĩinĩ wa county nĩ county secretary agũkorwo akĩrĩhwo rĩu 4,400 na 250 is correct nĩ tondũ rĩu SRC nĩ ĩrakorirwo thutha wa magavana gũkorwo makĩendekithia na magĩthingĩrĩria mũno ma county secretaries makorwo makĩrutwo gĩkĩro kĩa grade A2 to A3 rĩu makaya maya nĩ marakorirwo magĩkĩiguo maigwĩtwo o rĩrĩ nao ma MCAs makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũteta na 18 kana kaunti 18 igakorwo igĩtiria kana ikĩgamĩrwo ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ mũru ũgĩkorwo wĩ county secretary nĩ ũkuongererwo 230 koguo nĩ ũgũkena nayo nĩ increase tondũ almost 100% increase number 1 andũ aya rĩ nĩ andũ 47 koguo ti aingĩ tondũ o county county secretary ũmwe thĩna ũgũkĩra rĩrĩ nĩ muongerera county secretary mũcara na nĩ mwandĩkwo na MCA rĩ nĩ mũikĩrie kura na ararĩhwo 130 arengwo magoti rĩ agatigana na 90,000 arakĩo marũga na 86 tondũ makĩrĩ na sako nĩ ũkĩrĩha sako haha na harĩa so mũndũ ũyũ MCA rĩ ona county secretary nĩ ongererwo mũcara na nĩ ongererwo mũcara 200,000 kuongererwo nĩ ekũrehe thĩna rĩu nĩ ũkuona county cikĩanjia kũrĩrĩmbũka ma MCA ona nĩ mekwanjia haro na ma county secretary ona nĩ mekwambia na governors nĩ tondũ mũrĩga governors mathiĩ mĩcemanio yao matimatetagĩra na nĩ kuona nĩ taguo tondũ governors marateteria andũ megwĩtwo county secretaries koguo MCs makahana ta andũ mataraiguo governor atetagĩra county secretary tondũ wa rĩrĩ nĩwe ũmwandĩkĩte na nĩ arenda county secretary amũthikĩrĩrie ma MCA rĩ maikĩirio kura nĩ mũingĩ mathiaga makera governor ũrenda 400 cia bara ĩno amba twakĩrĩrĩa gũtirĩ hĩndĩ governor angĩarĩria MCA kĩmũcara tondũ matiaragia ruga ĩmwe ũguo nĩ ta kwĩra Kawĩra Mwangaza mathiĩ mũcemanio arĩrĩrie ma MCA ndangĩhota acokio kero rĩa kwagwo ndangĩhota no niĩ njugaga atĩrĩrĩ andũ aya magĩthiĩ kũrũgama rĩ nĩ mamenyaga koguo ndũngĩanjia kuga atĩrĩrĩ twakinyire hau tũkĩanjia kuga
kwĩona ũguo tiguo tweciragia tondũ watho ndũkoragwo wandĩkĩtwo. Review ya mbeca cia MCAs yekirwo wiki ta igĩrĩ tũgĩthiĩ gĩthurano. Koguo gũtiarĩ na appeal ĩngĩamĩkirwo. Actually makoretwo magĩteta makaiga nĩ macokio harĩa mbeca ciao ciarĩ. Tani maheagwo sitting allowance. Sitting allowance. Nayo nĩ yehereirio. Although na MP nĩ matunyirwo sitting allowance. Makĩongererwo atũ. Makĩongererwo mũcara. Na ongera gũthiĩ kũ? Niĩ ndakwĩra niĩ ndirenda kũrũgama. Ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa SACCO na ndingĩenda rĩngĩ. Tondũ gwathire atĩa? Kũgio nĩ andũ. SACCO. Ndatigire gĩtĩ kĩu ngĩongerera kiro 4 na mweri. Ndingĩenda. Atĩrĩrĩ. Kwanza handũ hena mbia. Andũ makwĩraga mahe kĩongerea kana nĩ no Kenya ĩ thĩna mũnene mũno. Ũthiaga ũgakora andũ arĩa moka gũikia kura rĩ nĩo ma-supplier. Na mũndũ arehaga ngũkũ ĩtarĩ njega, ũngĩ arehaga matumbĩ matarĩ mega. Wamera rĩu tũtigũcoka kũgũra matumbĩ mathayo rĩ, makanjia kũrehe memba maikie kura akaiga ũũ ti mũndũ mwega. Na customer ciarĩa matumbĩ matarĩ mega magoka gũkwĩra irio icio ũratũrugĩra rĩ nĩ iratũthũkĩra. Koguo hatirĩ mwena ũngĩkenia. Aya, mũgũrĩ arega gĩtĩ o gĩothe. No gĩa secretary mũngĩhe gĩa company kĩu kĩa county secretary rĩ, tondũ mũndũ ũcio waku nĩ ũcio. Nĩ ũmwe. Tũkwaria we tondũ na kaunti nyingĩ rĩ, no twarie na. Wĩna magavana maingĩ tũngĩarĩria. No twarie na Kang'ata, no twarie na Matangi, no twarie na Susan. Na njarĩirwo Nairobi ona Sakaja no tũmwarĩrie. Sakaja ena mathĩna. Ena mathĩna mathire. No na karatathi kana mbere. No na county story ĩte ũguo macira matia 7.6 billion add water debt. Atĩrĩrĩ ndĩ rĩhaga maĩ. No nĩ gũkũrengera. Atĩrĩrĩ kaĩ matarĩhaga? No kanjũ ciĩgwatio nyingĩ mũno. Twambire kũrĩha mĩcara, tũrambire kũgũra ngari, tũrambire gwĩka atĩa. No maĩ macio no menya nĩ ũru mũno angĩkorwo mokaga gũtwenderia. One thing maĩ mau nĩ karatathi kana namba igĩrĩ. Maĩ mau magĩcagi gwitũ Mũrang'a. Na nĩ njũĩ nĩ mũturagwo. Free mũno. Mauma free. Moka Nairobi. Moka Nairobi nginya mũndũ wa Mũrang'a Nairobi nĩ kwenderia ndagĩrio. Ucoke rĩu mbeca icio cigathiĩ kaunti na itirarĩha maĩ macio we warĩha. Tondũ kanjũ yugaga atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mokire nĩguo. No inyuĩ mwatũmire rita 1,000. Rita 500 rĩ ciorĩire mĩberethi-inĩ gũtũrĩka kawoci kũiya maĩ. Rĩu makaiga tũtingĩrĩha mbirũ ĩno ya maĩ rita 1,000 tondũ ithuĩ twakĩrĩirwo nĩ rita 500. Matikĩhinge mauge matikwenda mararĩhio maingĩ. Tũtombe tũcokerio Mũrang'a tũmanyue. Ndũrona mũthenya ũngĩ haha makĩrũa na andũ a Kĩnangobu. Andũ a Kĩnangobu makiuga mũndũ gũka mũnyuaga maĩ maitũ, ona gũka kuga nĩ thengio, ona gwakaga cukuru mũcokie ngatho. No nĩ kũrĩ bindu macoke na mũciĩ onao macokie kĩndũ. Ona nĩ ndakĩruta mbeca na rĩbĩrĩ no nyende cioke gwitũ. Nake Sakaja ariugaga atĩrĩrĩ, maĩ maya manyuo rĩ Maina umĩte Mũrang'a, aramanyuĩra Nairobi. Arakĩndĩhia. Kondo ya manyua sari nĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu ndĩrakĩrĩha. Rĩu rĩ reke tũtige na ndeto ĩyo. Tũthiĩ kũmĩteterithia mũno. Tondũ atha tige ndagĩka ta ithatũ rĩ. Tũthiĩ no Daily Nation. Acha mũndũ amwĩre mũtuongerere mahinda. Ũmũthĩ kĩrĩtu gĩtagwo Paul Mũkami. Ũtwarithagia mbarathi. Ndakwarĩrio kĩngeno, kameragĩria kĩngeno. Okay. Daily Nation. At the report, 800 individuals fell off list of counties' dollar millionaires in 2022. And why the super rich are fleeing Kenya. Super rich ni andũ arĩa matongete makarora hamwe. Kũrĩa andũ maita mana, kũrĩa thĩni, na ndĩratũmĩra riboti ĩyo. Agĩkorwo kinyagia 7,000 mweri mũthĩni. Mũthĩni nĩwe mũkĩa. Noguo. Kwĩragwo mũhiki. Mũhiki mũthaka. Ekaga atĩa? Gathome wa ngĩa. Athiĩte kwa super rich. Kabũrũro ũguo atĩrĩ. Look at yourself. Na nowe wanjĩria ndioĩ kaũndũ kau atĩ mwana wa ngĩa ahũnagĩra ithinga. Ndaveke mũno. Halafu kwĩ middle class. Okay, kwĩna ngĩa kana mũthĩni. Kwĩna middle class rĩu ta ithuĩ. Mũndũ hatha gatini. Ndũrĩ mũtongu na ndũrĩ mũthĩni. No ũgũre iria. Wĩ hau. Aha. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo high net worth. High net worth. High net worth nĩ andũ arĩa me mĩcara mĩnene. No mangiuma wĩra ũcio rĩ nĩ maharagana. Nĩ mathira ku. Arabu rĩu nĩ kũrĩ itonga. Na ndũ nĩ maita mana. Koguo aya high net worth ti kwa gwĩciria biũ kana?
thĩna wa ũkoragwo wĩ rĩrĩ, wagĩa na mbeca nyingĩ rĩ, okorwo ũraikaraga Rwaka ũgathiĩ gũikara Karen, okorwo ũrĩhaga rent ngiri 20 ũkanjia kũrĩha ngiri 30 kana ngiri 40, okorwo ũrathiaga na Toyota ũkagũra Mercedes, okorwo ũratwara mwana public school ũkamũtwara private, rĩu mbia ciaku cikaingĩra mahũthĩro, mbeca wĩna cio nyingĩ no mahũthĩro maku no ciaga ndũrĩ onake. Icio metagwo high net worth. Maikara maica me sama mũno, no mangĩehera hau thutha wa mwaka nĩ mekũharagana. Arabu rĩu nĩ kũrĩ itonga iria cikaraga rĩu Mĩthaiga, Karen, arĩa mathũkũmire tene, arĩa marĩ indo ciao tene, arĩa mahũraga golf. Na nĩ wega wĩna arata kũndũ ta kũu. Nĩ wega kũndũ ta kũu rĩ. Ndũngĩkorwo ndũmona ũtarĩ muoyo wao. Basi mũtikĩnjethereka he mũthuri mũrata gwa Karen, ndakĩnjethereka kaika kamwe. Githĩ tiguo? Nĩguo gũthiaga. Ũngĩkorwo kwĩna milioni ya $5 5 rumu ĩmwe rĩ, na wewe hau wĩ wa gatandatũ rĩ, chances are ona wĩ $1 million. Thank you. Tsaraga na itongo tuge gitonga. Rĩu rĩ nĩ gũthira thiĩ. Gatheti ĩroiga some $100 millionaires marathamire nĩ marakorirwo makiuma gũkũ bũrũri-inĩ tondũ wa taxation. Na marenda kũndũ kwĩna less taxation, better political stability na stronger economic growth. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, and 100 more are expected to follow suit. Angĩigana rĩmwe nĩ maratanywo menjĩra nĩ gũthi marathi. Ndeto ĩratwĩra atĩa mũndũ gĩtũmbũ? Maũndũ merĩ na nĩ ngũkoretwo ndakũgwetera. At a personal level, andũ arĩa me mbia matiendaga kũgio. Rĩu mona mũratinda bara nĩ mwathiĩ mbunge nĩ mwanjia kũhĩtũkia magoti makuga atĩ 1% ĩno, akorwo nĩ wandĩkĩte andũ 10 rĩ, ũkũrĩhĩra mũndũ 1.5. Cio nĩ 15%. Akorwo we nĩ ũrarĩhĩra andũ a 20 kana 50 rĩ, ũmenya nĩ ũgũthama ũthiĩ bũrũri ũrĩa maũndũ maya matararĩhio. Koguo rĩ, if you have policies iria itaratũma andũ mende gũikara na mbia ciao bũrũri wanyu rĩ, megũthiĩ bũrũri ũngĩ na matikũbatara gũthiĩ kũnene, mahota gũthiĩ Ethiopia for example, tondũ economy ya Ethiopia nĩ yanjĩtie gũkũra na ĩna andũ milioni 100. Koguo okorwo wendagia tuge nĩ wendagia thimiti na kũu ndĩrerwo ũrĩhĩre mũndũ 1.5 rĩ, no gũthama ũgũthama ũthiĩ ũgaikare Ethiopia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmahe incentive nĩgetha matige kweheria mbia bũrũri-inĩ, nĩgetha economy ĩkũraga nĩ ũndũ wa mbia gũceracera. Andũ arĩa mena mbia magĩtuĩka nĩ maheria mbia ciao rĩ, andũ othe nĩ mathĩna, na hau nĩho ũgwati ũrĩa. Karĩgĩ tũraga ndora tondũ andũ no gũthi marathi. Thĩna witũ wa ndora umaga na rĩrĩ, tũgũraga indo nyingĩ gũkĩra iria twendagia. Okorwo nĩ ngari iria ciothe ciĩ Kenya, hatirĩ ngari cithondekeirwo gũkũ, nĩ gũka ciũkaga. Maguta, mbiro ya maguta nĩyo the highest bill, na tũgũraga maguta na ndora. Ithuĩ twendagia macani twendagia bei ya thĩ, kahũa gatirĩ kũgĩa na mbia, mahũa nĩ twaikũrũkirie. Nĩ ũndũ wa COVID athũngũ matiũkaga tourism ũrĩa mokaga tene, na nĩo mokaga na ndora. So we spend more dollars buying stuff instead of selling. Thirikari rĩu kagĩtĩke nĩ ngũheo ũguo. Mũtirore matikae gũthama, mahũthĩre mbeca icio gũkũ, make iwanda na maheo nyamũ ciĩtagwo incentive ya kuga atĩrĩrĩ, wahingũra kĩwanda ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkũhe mĩaka 5 ũtekũrĩha igoti, nawe wandĩke andũ 20. Wekũhega mũno makĩria. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Njuri ũyũ wa Ndire nĩ ũmũĩ? Ũcio nĩ cira wa tene, gũtuĩka oragirwo nĩ andũ marĩ igweta thirikari-inĩ ya Moi. Na baba wao arĩ kĩo mũno kĩa kũmwetha tondũ oragĩirwo Masai Mara, na thirikari ĩkĩruta riboti ya kuga mũndũ ũyũ arĩirwo nĩ hiti, no ũhoro wa ma arĩirwo nĩ hiti mũndũ. Na baba wao nĩ aragĩkuire kiumia gĩthiru na tũragaukaga Kenya, arĩ na mũkawa mũnene mũno London. Athũkũmaga ona mbia agoka gwetha nĩkĩĩ kĩarĩire mũirĩtu wake, no rĩu arakuire atarĩ ona macokio ma kĩũria gĩake. Nĩkĩo tũrekeire rũgano rũu, andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ mekũririkana. No kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ, nĩ ũronire ira Berlusconi nake nĩ aragĩthire. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũini ũrĩa wagĩthire ũretagwo Tina Turner. Rĩu kwĩna kĩhuruto kĩa andũ arĩa me igweta gũcomoka. Koguo kĩmenyerere na ndũkae kũgĩa ngumo mũno. No ndigĩtie makinya maigana ũna. Kĩrĩ sawa. Rĩu ciana ciake rĩu ciana rĩu nĩcio cirauga nĩ kwerera wĩra ũcio wa ithe.
no hinya tondu riu ri maundu riu aiko nduonire anja miaka 30 ri miaka 40 ni hinya tondu miaka 30 na kindu nä twinä nä tondå mahinda andå nä mathikiririe mbunge å må kwina ngayano njithi watho wa finance bill ukoragwo maita merĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũrĩa mbia cigwethwo rũciũ tũkarĩrĩria ũrĩa cikahũthĩrwo nanyita nĩ ũmũthĩ tondũ rĩu rĩ igoti nĩ rĩgũthiĩ igũrũ we nĩ ũkũ affectwo nä tå gå thikä rä ria na rå cio no tå kamathathaurä ra makä ria marä a megå thiä na mbere na gå tä tä rä ria mwana å cio thengiå må no makä nä ho tå gå tirä hä ra ciägiä njå kä må hå ngairwo nä getha nake mwarä wa ng'ethe non-seas akorwo akä oerera mwaro akorwo agä tå nengereria ciringi 300 kå rä må hotani witå wa ikereka rĩa mbere ndå gathiä kå raihu nä tå racoka tå må rä ke ciägiä magoti ndå gathiä kå raya.